Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma 15 kamweri ga 14 nginya ka 21. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, niĩ mwene nĩ njũĩ na ma atĩ inyuĩ mũiyũirwo nĩ wega na ũũgĩ wa kũmũhotithia gũtaarana inyuĩ ene. No rĩrĩ, marũa-inĩ maya nĩ nyandĩkĩte kũndũ kũmwe ndĩ na ũmĩrĩru nĩgetha ndĩmũririkanie maũndũ mamwe. Ngĩte na ũmĩrĩru ũcio nĩ ũndũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega akandua ndungata ya Kristo Jesu kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo ndĩ ta mũthĩnjĩri-Ngai ndĩmakinyĩrie ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, matuĩke igongona rĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai, rĩtheretio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio, ndĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩra wĩra ũcio ndutagĩra Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Niĩ-rĩ, ndingĩaria ũndũ ũngĩ tiga o ũrĩa Kristo ekĩte ahũthĩrĩte, agatũma andũ a Ndũrĩrĩ maathĩkĩre Ngai. Ekĩte ũguo ahũthĩrĩte mĩario yakwa, hinya wa kũringa ciama na gwĩka maũndũ ma magegania, o na hinya wa Roho Mũtheru. Tondũ ũcio, nĩhunjĩtie ũhoro mwega wa Kristo rũgendo-inĩ rwakwa ruothe kuuma Jerusalemu nginya Iluriku. Wendo wakwa mũnene nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩa Kristo atarĩ amenyekana, nĩgeetha ndigaake igũrũ rĩa mũthingi wa mũndũ ũngĩ. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, Arĩa matarĩ merwo ũhoro wake nĩ makoona, na arĩa matarĩ maigua ũhoro wake nĩ makamenya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 98 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega. Mwathani nĩ atũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega. Kĩarũkei kũinĩra Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kũu gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Icokia, Mwathani nĩatũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega. Ngai nĩatũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega, ũthingu wake nĩaũguũrĩirie maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ. Nĩaririkanĩte ũtugi wake o na wĩhokeku wake, iria onagia nyũmba ya Isiraeli. Icokia, Mwathani nĩatũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega. Ituri ciothe cia thĩ rĩu nĩcionete ũhonokania wa Ngai witũ. Inyuĩ andũ othe a thĩ, anĩrĩrai Mwathani, mũkũngũiyei mũkĩmũgoocaga na nyĩmbo. Icokia, Mwathani nĩatũmĩte ũhonokania wake ũmenyeke wega. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ngai e thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩaiguithanĩtie thĩ na nĩatũmenyithĩtie wega atĩ nĩamĩiguithanĩtie. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 16, 1-8. Yesu agĩcoka akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Gĩtonga kĩmwe nĩ kĩarĩ na mũndũ wa kũrora indo ciake. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe gĩtonga kĩu nĩ kĩerirwo atĩ mũndũ ũcio nĩaitangaga indo ciake. Nakĩo gĩtonga kĩu gĩkĩmwĩta gĩkĩmũũria atĩrĩ, Ũhoro ũcio ndĩraigua waku nĩ ũrĩkũ? Nyandĩkĩra riboti ya indo ciakwa iria ndakwĩrire ũndoragĩre, nĩ ũndũ ndũgũcoka gũcirora rĩngĩ. Nake mũndũ ũcio akiuga na ngoro atĩrĩ, Ĩ rĩu ngwĩka atĩa tondũ ngirie kũbutwo wĩra? Ndirĩ na hinya wa gũcimba na ndihota kũhoya nĩ gũconoka. Rĩu nĩndamenya ũrĩa ngwĩka, nĩgetha andũ marĩnyamũkagĩra mĩciĩ-inĩ yao Ndarĩkia kũbutwo wĩra. Kwoguo agĩgĩta andũ arĩa othe maarĩ na thiirĩ wa mwathi wake, akĩũria wa mbere atĩrĩ, 'Wee wĩ na thiirĩ wa mwathi wakwa ũigana atĩa?' Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, 'Ndĩ na thiirĩ wa marebe 100 ma maguta.' Mũrori ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, 'Oya marĩthiti maya maku, ũikare thĩ, wandĩke atĩ wĩ na thiirĩ wa marebe 50.' Mũrori ũcio agĩcoka akĩũria mũndũ ũngĩ atĩrĩ, 'Wee nawe wĩ na thiirĩ ũigana atĩa?' Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, 'Ndĩ na thiirĩ wa makũnia 100 ma ngano.' Nake akĩmwĩra atĩrĩ, 'Oya marĩthiti maya maku, wandĩke atĩ wĩ na thiirĩ wa makũnia 80.' Tondũ ũcio, mwathi wa mũrori ũcio ũtaarĩ mwĩhokeku nĩamũganire nĩ tondũ wa ũguo eekire na ũũgĩ, nĩ ũndũ andũ a thĩ nĩ marĩ ũũgĩ wa gwĩka maũndũ mao gũkĩra andũ a ũtheri. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũkorwo twĩ aramati ehokeku. Na twĩ ta arũmĩrĩri a Yesu Kristo, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ kana kũhahatĩria, no twagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra iheo iria tũhetwo gũtambia wendo na kũgoocithia Ngai. Twĩ ciana cia ũtheri, nĩ twĩke maũndũ maitũ mothe na ũũgĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.